Ndagĩka nini thutha wa andũ maretĩkio gũkorwo marĩ maabitha a borithi kumĩra mĩaraho na gũthararia ikundi cia aikari arĩa mekwĩyumĩrĩtie kũgitĩra ceceni cia ũikia wa kura gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Olkalou. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ akũmithĩtie ikinya rĩu akĩrĩgweta gũkorwo rĩtanyĩtwo gũthararia mĩhang'o ya ũikia wa kura. At around 12 noon, the UDA people realized that they have lost the election. And that is when now they decided to execute Plan B, which has been authorized by President William Ruto, to cause chaos and mayhem, attack polling stations. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa arutĩire mũciĩ gwake wa Munyoro, Gachagua akomithĩtie mũnene wa borithi Douglas Kanja ũrĩa arauga ndanahingia kĩĩranĩro kĩa rũhonge rũu kũgitĩra aikia a kura. Munyeki Primary School has been attacked. Huruma Primary School has been attacked. AC Primary School, the biggest polling station, has been attacked. Nyakiambi polling station, Ngorika and Mumbi. Luckily, the people of Olkalou have repulsed these policemen. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ okĩrĩire komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC akiuga yatinda ĩkirĩte ihoto cia aikia a kura ikĩagararwo. IEBC and William Ruto are part and parcel. And it is now clear that we shall not have a peaceful general election. I think Olkalou is a dress rehearsal by William Ruto on how he can use rogue police to subvert the will of the people. I want to tell IEBC, from what has happened, we'll be mobilizing the people of Kenya to call for your disbandment. You are an embarrassment to the people of Kenya. No na kũrĩ o ũguo, Gachagua augĩte arĩ na ma kĩama kĩa DCP nĩ gĩkũiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩu, akĩruta mũkana atĩ ciĩko cia ũmũthĩ irĩ na ũhotekeku wa gũgecokera mwaka ũkĩte itangĩng'ethanĩrwo nacio gatene. Surely we are going the ICC way, and akina Douglas Kanja, you'll have a date with ICC. So Kenyans must know now, they must be prepared that we are going to have a big problem next year. We have a compromised IEBC working under William Ruto. We have a president who has gone rogue, who is determined to force his way back to power. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma wa Munyoro Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.